ino ni ndungata ya ma ni ndirikanaga urathi wake wa mbere arathire station ya ndatũraga yetagwo Njata agite mundu ono kumuhe hand platform no ni ndamũthikĩrĩria ndaigua ta ndamũrehe mĩtambo-inĩ kagũgwakana kagũgwakana ketigĩra no rĩrĩa okire akĩrekereria ũnabii aima hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩaria nĩ maũndũ marahinga na nĩ maũndũ ma kuga arathimwo nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtiriha nĩ kuga Maina, bũrũri ũyũ tũraũbatara na njĩra nene mũno. Nĩguo andũ a Ngai, bũrũri ũyũ tũraũbatara na njĩra nene, na kiugo ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, ona thaa ici twĩ haha tũngĩaga thayũ tũtingĩikara handũ harĩkũ. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, akorwo nĩ mũnabii ta ũyũ, akorwo nĩ mũndũ wothe akĩaria, ona atongoria me haha, mwĩtĩkĩre tu twarie kiugo kĩmwe gĩa gũthingata thayũ. Gĩa gũthingata kĩ? Tondũ ona rũciũ ũkiumagara wĩra ũngĩaga thayũ ndũkiumagara, nĩguo ona atongoria aitũ mũrũgama mbere ya andũ aya ĩtĩkĩrai gũthingata thayũ. Nĩ tondũ ona mũtongoria ũrĩa wĩho ĩitha kana nĩ twĩrwo ti mwega kana ti mwega ndangĩaga gũtuĩka kĩ? Mũtongoria ũrĩa tũtongoria thaa ici nĩ ũhoro wa ma. Ũguo ingĩmũhoya twĩtĩkĩre gũthingata thayũ na kĩndũ gĩgũtũtwara kũraihu. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩtũgũkũnyitĩra mũndũ wa Ngai na kanitha nginya ũrĩke. Thank you so much. Thank you. Rĩu-rĩ nĩtwĩra njoe mbeca ici kuma kũrĩ our chairman. Of course. Mr. Rido Mwini. Ega nyingi. Shikana. Tumia wake haha na nĩ maikoretwo marĩ hamwe na niĩ ndĩ mwanake, na rĩu rĩrĩa kanitha wa Born Again wĩna kaũndũ no nginya ndĩgĩũke na wagĩcamba haha tondũ nĩ manyonete wanake-inĩ na rĩu ndĩ mũthuri nĩ manyonete, so nĩkĩo ndoka na niĩ nĩngũmahe ciringi 15,000. Asante. Thank you so much. Shilingi 15,000. Dautu please. Thank you. Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Niĩ na niĩ ndoka nĩ tondũ wa Maina wa OTC nĩ mũrata wakwa wa kahinda. Ngwĩciria rĩrĩa ndĩ Oshimeni kũrĩa kwa Bishop JJ, handũ harĩa ndathiaga kwĩnina stress nĩ harĩa Maina mainagĩra mũno harĩa OTC, nĩho ndathiaga. Koguo ndũgũ witũ ndĩambia rĩu iguo nĩ 2627 nĩho matindaga makĩinĩra hau, koguo nĩ ndathiaga ngamateithia gũkĩũrũria CD na nĩ mũrata wakwa kuma hingo ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenagia wa Maina, igongona rĩakwa rĩothe tiga Karangũ nake marĩ kwa Kũrinũ, ona ndĩ Mũkũrinũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩmwende mũno tondũ Akũrinũ mandekirie no andũ no makĩnyitire na ti mbara ngĩrĩ nayo. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Ũndũ wa gatatũ he Maina nĩ atambũrire ũndũ ũrĩa ndĩreka mena mũndũ ũgwĩtwo Karangũ tondũ matumithagia nguo gwakwa, na ũndũ ũcio ndiwoyaga o ũguo tondũ ti kawaida kũiga biacara na mũndũ agĩtĩkĩre atĩ nĩ arĩgĩũkaga. Tũkoragwo haha Dumumba Drive handũ hetagwo Jeda Plaza ngoroba ya 5 kũrĩa igũrũ biũ. Bũrũri ũyũ wothe woka nĩ itũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũũria. Nĩtũbundithanagia gũtuma nguo na wĩra wothe wĩgemaine na maũndũ mau, na wagĩũka hau nĩtũgũgĩthiĩ wega. Na niĩ Karangũ ndahe Maina nĩngwĩragwo nĩngwĩtagwo no nyuma handũ harambĩ ya mũndũ mũrwaru na nyuma mũgeni kuo. Na tumana Bishop Kioko akorirwo Pastor Kioko akorirwo o hĩndĩ auma mbere yakwa ndagĩtũma icio. Bishop, you apologize for the mũndũ Bishop. Na Daudi wa Kristo ni atuma shilingi 5,000. Thank you. Thank you. Atungata yetu na Reverend Maina na rĩothe makinyĩte gũkũ, ona Karangũ wa Mũraya na mheshimiwa kũrĩa Kĩnyona mũrata wakwa na Reverend Meruri werire Roy James nĩ ekũinũka, ndũgacoka kũu no kũinũka inũkire twarĩ na ũguo kĩhoere kĩũrĩa tũratũ ciana ciakwa nĩ irathecwo tu.
Leo muno. Leo nyuko murata wakwa muno. Na gwiciragia rigathani akiukire igongona riri. Nĩ atũmanire? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ejo igũrũ nĩrĩaria rĩngĩ tondũ akorwo nĩakũiguire nĩkũngĩthiĩte wega no kũrĩ o maũndũ megũka. So me I'm happy no mũndũ ikũra mũthĩ kwaria mũno leva kĩrĩa ikwenda kuumĩrĩria nĩ Karango. Karango twae nake na Ikuru ũrĩa kwa Mũrage na kuma hau ndĩona ateng'era ningĩ gũthiĩ gũteithia mũndũ. Karango ndũkama andũ aya marakũhiũhũra nĩ kĩoneki gĩaku marenda gũtige gĩa gũteithia. Na hĩndĩ ya makire mũno kuona mũndũ akĩingĩrĩra bamĩrĩ ya mũndũ na kwa mũndũ kũrĩ ũrĩa gũikaraga na ngwĩciria mũndũ ũcio ũrangĩrĩte life ĩyo no kũhoya wĩtĩkĩre tũthiĩ nawe kwao tukambe twambe tũmenye kwao nĩkũ tuone ũrĩa maikaraga tukamũrekere o ũguo nengera tũthiĩ kwao twĩkĩre life ĩyo kwao mũciĩ nĩgetha tondũ ithuothe twĩ haha o kwao mũndũ nĩ kũrĩ challenge ciao nĩ kũrĩ gacaitani kaingĩraga ka brothers imwe mũkaraga kũiguana no mũndũ ndangĩenda connect na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrĩa ũteithagia andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ ndagũthaitha ona ũkĩmuohagĩra tondũ nĩ tũkuonete ũrĩa ũteithagia andũ ũrĩa ũnyitagĩrĩra andũ ũgakinya ũgathiĩ kũndũ ũkahũra itũma kĩndũ thibitarĩ na kũhoya tuonie kwa mũndũ ũcio nĩ tũgwetha tũmĩkĩre life kũu kwao tũkĩona ciana ciao na njori. Nĩ mwetĩkĩra ũguo? Haya, dada Sara karibu sana. Ayana wa mũcongo rĩu amucoka naingira andũ magakena mena rigiti unake dada Sara hiano huyu. So I'm happy today na ndakena nĩ kuona Chris o kĩrĩa kĩnjĩra tũige kambuni lakini ndiye abona tani Karango no kambuni nĩ ĩthiĩte wega andũ no maratũmĩrwo kuo koguo nĩ mũkenu mũno nake mũtungatĩri Ndiburu atĩrogire kĩhiko nĩ scam na no nyitithania andũ mena mũtwe mwega koguo gethe Samido ũmwethere mũndũ wĩna mũtwe mwega hau nĩ wega koguo ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ na nyũmba Ngai nĩ tũgwaka nĩgetha kĩgongona kĩu kĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ũteti wakwa thĩinĩ wa Narok East hau nĩguo na nĩ ngũkũnyitĩrĩra na 50,000 nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩrũme. Wakerĩ na wa mũico nĩtwendagia mĩgũnda ona tũkĩhũra ũteti nĩtwendagia mĩgũnda na mĩgũnda itũ tũtiugaga warĩha atĩ nĩguo ũkaneo taitũ ithuĩ tugaga tũkũne taitũ mbere ũthiĩ wĩke search ya uma tũthiĩ kwa wakiri onokorwo nĩ waku twandĩkanĩre ũtũrĩhĩre kũu twaiguithanio rĩrĩhaga thutha wa mĩeri 6 kana mwaka ũmwe tũigaga kwa wakiri waku warĩkia ũgathiĩ na mũgũnda waku hau nĩ hega. Koguo no mũtũ support ta ithuĩ ta Jeff Mathai kana twĩ Ventures Company nĩ twendagia mĩgũnda na nĩ thengiũ mũno. Thank you. Thank you Baba. Thank you. Okani. Ndio kwa sababu ni paiki hai. Akaona nini nguo hakirepa. Otherwise muri okuo. Ona ni ndire okuo. Ndio kile support mainai. Na kweli ngaragu. Thank you. Jetako kwa dia kana wakairo. Udhibo ni foroko gugu. Thank you. Pebi rugashikira ciindi mwini. Wekira pebi. Yuko ina ni. Muriega. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Jetako Njoki wa Ndegwa kana Njoki wa dada Sara. Ona nini ndoka go support Reverend Maina ni mũrata wakwa Ngai amũrathime. Wekira ciindi pebi 247 account wekira ciindi 2 free. Yeah. Thank you so much. 1,500 wa Cairo. Kigwa. Kinyanyua muhiaga. Thank you so much. Njoki witu. Thank you Adego. Njoki wa dada Sara. Wenda wa dada Sara wa Churchill. Muriega. Mwathani agocwo. Kagutara githika muriega.
Ndagwa na Sara na kumaira ni ndagire ngufia ngi ya Churchill show. Riu no na nĩathiĩte wega. Na bado ndĩ thirikari-inĩ. Twaimele. Ya mũrathime. Thank you so much. Na nĩ aruta ciringi ngiri igĩrĩ. Women Lab wa TikTok. Yani witũ nĩ ongerera 1000. Salimika hewani. Ni magona inywe nĩndaigua ndatĩka mũno makĩria nĩ gũkorwo ndĩrĩ haha mbere yanyu na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rĩu ekũnĩhana ingĩ